Mwirori wa Kameme TV gaikana kuona ati turathi na mbere kunyitana na thini wa tafarira ya nguru na ikoro mushi wa Kameme TV gakuririkania ria kwalitwa ni Njuguna Wanga muthenya wa umuthi githesha mwena wa Nakuru haria ndi ngaigwa mugambo wa kagoto kuga no akimenya farafara ndi okoro wi muikari wa Nakuru okoro ndi muikari wa Nakuru horera mwene mushi ya ukwira ndenda ugeithie Mwirori wa Kameme TV thini wa kamera yo mwira witagwo atia niki ukoragwo gika na makiria ona ukoragwo mwena-ini uriku nigetha tumenye kia twaria muthenya wa muthi. Mwirori wa Kameme ni ndakugeithia hwaini wa muthi. Maritwa makwa njitagwo John Kamau wa Njuguna na ngoragwo property market Nakuru. Ndutaga wira na kambuni itagwo Real Care Properties. Real Care Properties. Ikoragwo haria KCB first floor door number 2. Nigetha Mwirori akorwo gitaukwo mundu uturaria nake muthenya wa muthi kuma guku mushi wa Nakuru na kaingĩ nĩ njugaga mushi na gwakwa gwitu mushi ni Nakuru nigetha tutaukwo no turaria nake na ena ugi wigana atia thini wa thogori ici tumenye ukoretwo wiho kahinda kaigana atia na rugendo rwaku rukoretwo ruhana atia. Ngoretwo ndi wira-ini uyu kwa ihinda ria miaka 9 tondu ndanjĩrĩirie in 2009 and muno ngoretwo ngideal na uhoro wa property that is gwatura buroti na kwendia. Ni ndutite wira kwa ihinda riu ngagura kamugunda ngatura ngendia kana ngareherwo property ni mundu nyenderia. Nginyagia hari uri Real Care ni ha ungiuga ngumo yaku imatire kana niki giki ungiuga kia Real Care witiagira? Kiria ingiuga nditiagira na Real Care ni gukorwo ona twaneyo indo ni mundu wakorwo ni mugunda twaneyo ni mundu twaturange ni tuhotaga kumariha kuringana na uria turikaneire and in time na maita maingi ni tugaga property iria twaneyo handu haku gukorwo ithuĩ tũra-receive mbeca ikarĩhwo kũrĩ mwene and then tugakorwo tu agreeate uria tukurihana nake. Tukiaria nawe ona kamwira tukoretwo tugiakia kamera ukanjira hena mubango hena gacira karia uretio ukienda gukorwo kigera na gacira gaka ni karathi gakahutania na uhoro wigie Uikaro hihi hari Mwirori tundakiuma haha ni mariku macio marekeka? Ni tuthiite uguo kwa ihinda riu tukoretwo biacara-ini ino tukona wira uyu ringi wa gwatura migunda kwendia tugeciria no tu divert tume hari wendia wa migunda tugakira andu nyumba affordable nyumba cia mundu withi mundu ungihota kugura nyumba itari ya goro muno tondu andu aitu aingi aria me guku Nakuru hinya wao wa muhuko ti munene. Tukiaria horo igi mushi wa Nakuru na hau akiuga uhoti wao muhuko ti munene hihi na kimoni moni kia tuga ni characterization no uge aikari a Nakuru kimutugo kwa maroretie maitho mao mwena wa Uikaro ukoragwo kuhana atia mutugo uhana atia? Mutugo wa andu a Nakuru muno matiendete nyumba ici twitaga flats, nyumba uikara tuge ina flat ati ni uragurire. Andu aingi mendaga handu egukorwo na stand alone kanyumba gega kene na title yake gorofa matiendete muno kana matire maraingirwo ni idea yo wega. We wita kama wa Njuguna ndenda korwo kiringithania flats na stand alone hihi kuri Mwirori wa Kameme umeta Nakuru o mundu akatukira muthenya wa muthi akiringithania icio cieri kuringana nawe agĩgũkorwo akĩgera gacira kariku ni agĩgũcenjia mwĩciria wake kana ni agĩgũkunyitĩra wa hau arĩ? Ni agĩrĩire Mwirori wa Kameme kana mundu uria wothe ũngĩenda gũkorwo na ka nyumba gake ni agĩrĩire gwĩciria nao aume mutugo unduire uria wakuga no nginya ukorwo na tĩri waku uthie handu hena flat handu hena uingi wa andu because in a flat ni ugukora kwina shared responsibility wakorwo ni security wakorwo ni utheru wakorwo ni safety and all that kwina wega waku krindiria muri aingi na muno security. Thina kana fata wa nyumba thini wa Nakuru na bururi uhana atia? Thina wa nyumba wikuo Nakuru na wikuo bururi-ini no muno urehetwo ni thogora affordability igakorwo ni undu wa tiri gukorwo ni urendio goro muno na ni uthiete iguru muno
ugakorwo tĩri ndũngĩhota gũkorwo ũkĩhota gwakĩra mũndũ kanyũmba kega angĩhota gũikara na akorwo akĩruta mbeca nini. No rĩu gũgakorwo nyũmba iria cirakwo na iria ciĩkuo cirũthĩrĩirie andũ arĩa mena mbeca, na andũ arĩa mena mbeca ti aingĩ. Andũ arĩa mena mbeca nĩ anini, no arĩa matarĩ na mbeca nĩ waingĩ. Rĩu gũgakorwo kwĩna thĩna ũcio because most of them ti affordable. Yes. Kiugo affordable na nĩkĩo warĩkĩrĩria nakĩo mĩario ĩyo. Tũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ affordability ya nyũmba, twarĩ ũhoro wĩgiĩ kĩ? Affordability ya nyũmba nĩ ũrĩa ũngĩhota kũgũra, ũhoti waku wa kũgũra, ũhoti waku wa gũkorwo ũkĩ-access maũndũ marĩa ma basic. Nĩ tuge ta nĩ ũkũhota ku-access thibitarĩ, nĩ ũkũhota ku-access maaĩ, nĩ ũkũhota ku-access thitima and healthcare around all that. Rĩu nyũmba ĩyo nĩgetha ĩtuĩke ĩna indo icio ciothe, harĩa ũngĩona indo icio ciothe, ĩgakorwo thogora wayo ũgakorwo nĩ ũthiĩte igũrũ mũno. Yes. Koguo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thogora ũyũ, nĩkĩ tũgwĩka nĩgetha tũcenjeria? Ningĩ twaria ũhoro wĩgiĩ thogora ũrauma ha nginya ha, tondũ twara bũrũri thaa ici twaria ũhoro wĩgiĩ mathirĩ maingĩ, twaria ũhoro wĩgiĩ mbeca citironekana, no tũrabatara gũkorwo tũgĩikara tondũ nĩ mamwe ma marĩa ithuĩ tũkorwo tũgĩbatara. Ngenda kũmenya twaria ũhoro wĩgiĩ mbeca cigana na mũndũ ũrekũria tũngĩhũthĩra njĩra irĩkũ nĩgetha akorwo akĩgwatĩra kĩmamo gĩake. Ta rĩu tũngĩaria ũhoro wa mathogora, tũkwaria ũhoro wa andũ aingĩ arĩa me Nakuru. Nyũmba ĩrĩa mũndũ angĩhota kũgũra kana ingiuga bracket-inĩ ĩrĩa andũ aingĩ marĩ nĩ between 3.5 na 5 million. Ĩyo nĩ no tuge andũ aingĩ mafallete into that. No ũngĩthiĩ thoko nĩ ũgũkora nyũmba iria nyingĩ nĩ cia mirioni 10 gũthiĩ na igũrũ. Rĩu igakorwo andũ aingĩ matingĩ afford mbeca icio. And rĩu kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana, gũtirĩ na mbia, raia nyingĩ ndĩrĩ na mbeca, nĩ kũra-need intervention ya thirikari gũteithĩrĩria wakorwo nĩ kũheana rebates, ta nĩ tuge ta gũkorwo rĩngĩ nĩ maraheana incentives, makaheana rebates, tax rebates, kana magazone areas, makauga zone ĩno yagĩrĩire bei ĩno kana kĩndũ gĩkĩ, so that they can lower, no maroe demand. Demand ĩngĩtuĩka low ya certain area, then prices nĩ igũtuĩka control. Yes. Thaa ici twĩna kaũndũ keho ga kũgũra mĩgũnda mũno, na mĩgũnda ĩno twagũra tũkamĩtiga ĩikarĩte werũ ũguo, tũtakũmenya kana tũkahota kũmĩaka, tondũ thogora wa mũgũnda wĩika nĩ mũnene. Koguo twahũthĩra kahinda ka mĩaka mĩingĩ tũkagũra mũgũnda, tũgacoka thoko-inĩ ningĩ gwetha mbeca tuone cia gwaka. Harĩ ũndũ tũngĩcenjeria ũndũ ũyũ ũtuĩke kahinda ka mwanake kana mũirĩtu harĩa akĩrĩ atuĩte itua rĩa gũkorwo nĩ akwĩgwatĩra nyũmba, kahinda kau kũrĩ ũrĩa angĩhotithio, kana nĩ ngombo kana nĩ mĩtaratara ya kuma kambuni ta Rilcare, hena kũndũ kangĩkwo? Harĩ ũndũ ũngĩkwo, na mũno tũngiuga nĩ thirikari ĩngĩ intervene, and o mũndũ agakorwo ebangĩte na mũhuko wake before ũthiĩte kũgũra tĩri, ũgakorwo wĩna budget na ũkageria gũstick na that budget, because ũngĩgeria kuma nja wa budget ĩyo rĩngĩ nĩ ũgũkora nĩ ũra-strain maũndũ mangĩ ma kĩmbeca ma mũciĩ waku, na nĩ ũkũhota kũremwo nĩ gwĩka maũndũ maingĩ, tondũ ona kũrĩ andũ angĩ ũkuona mũndũ nĩ ambĩrĩirie nyũmba, nĩ yakinya handũ level fulani nĩ yakwama, nĩ gũkorwo hihi mũndũ atahotete kwĩbanga wega na akaremwo nĩ gũkorwo agĩstick na budget. Maita maingĩ nĩ wega mũndũ akarora mũhuko wake ũrĩa ũhana akĩkaciria kũ-invest. Harĩ mũndũ na ndĩraria mũno ngĩrora mwena wa Uikaro, tondũ nĩ njũĩ kambuni ya Rilcare hau nĩho ĩrenda gũkorwo ĩkĩroria maitho make. Harĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, ndikwenda kambuni ĩnjakĩre, tondũ kambuni ya njakĩra harĩa riko marĩ theca niho rĩrĩikara, ndahota gũkora mwakĩre wao. Inyuĩ mwĩna kanya ka mũndũ gũka kuga ndĩna mbeca, nĩ ndenda gwakĩrwo mwaka ũhana ũũ, no nĩ inyuĩ ndenda mũnjakĩre? Mũbango ũcio twĩnaguo kwanjĩrĩria January next year wa gwakĩra andũ manyũmba, na nĩ tũgakorwo na kanya kau ga mũndũ gũka kuga okay, nyũmba ĩrĩ off plan ĩrĩ othe, okay, uge nyũmba yakwa ngwenda ĩkorwo riko rĩkorwo haha, bedroom ngwenda ĩkorwo haha, garage ngwenda ĩkorwo haha. Njoke harĩ mũndũ ũcio woka thĩinĩ wa kambuni uga nĩenda gũkorwo agĩakĩrwo, na nowe mũnjĩri kana ona maitho maitũ makĩona kũrĩa nyũmba ciambatagio ciakinya haha rento-inĩ
ikakorwo igikwama ni hoka mundu ni amwira ni ndenda gwaka nyumba ndina mbeca ici ndimunengera kimweri uyu mundu ucio nigetha umutare umwire uria ukwa bangite mathabu make hihi ni utaro uriku ungimuhe nigetha nyumba ndigakwamire hau mbere nene ni turikoragwo na consultants yaitu internal aria marihotaga go study needs kana mabataro ma client uria woka nigetha tukahota ku meet mabataro make wakorwo ni financial advice wakorwo ni investing advice tukahota gukorwo tukima advice jamba njethi atumia aya ni makundi maria kigatiba na miario-ini tugaga me haria hatirikaine athuri gwatuika acio ni mahotaga kwirurira inyuĩ ta real care gikundi giki mumarorete atia thini wa kwigwatira migunda na kuona gukorwo na nyumba ciao ni tureciria tugakoragwo na special programs ciao kana special houses ciao iria tungihota gukorwo tu subsidize the prices and especially to identify a group tondu ringi maita maingi kiria muno tungihota ku identify onakio ni youth group tondu na youth group ni maragioka magakigura nyumba kana makauga ni mekwenda units igiri haha uguo to work na youth groups na women groups tukamageria kumenya mabata mao na uria tungimahe subsidized prices Kamau maundu megie tiri na megie Uikaro ni maundu mahutagia ngoro manatuma andu marire maithori manatuma andu makue manatuma andu makene muno hena mehia maingi muno thini wa maundu maya mothe kambuni yanyu ni na mubango mwega wa gukorwo igitigira mathina mamwe maya ni mahuka no ti kuga ati thini wa bururi thina ucio no wathira kuri na kambuni iranyarira andu kuri na andu maranyarira andu na njira ya gukorwo makimanya maria mbeca ciao rehe ikayu nigetha tukorwo tugitheria thuguri ino mundu anjia kurihira nyumba yake akamenya nima ino ni ngamikara na ni uri yagirire mundu akirihira mugunda akamenya giki nikio ndirarihira tugwika atia mbere nene before tuwajie kuoya mbia ciaku ni wagiriire gukorwo umenyete wega tugakuhe all the maratathi maria magiriire makoniĩ tĩri ucio tondu wakorwo ni nyumba icio turaka igukorwo icitete ona 50 by 100 the minimum an eighth koguo that one in a individual title ni ugwika search na wike due diligence iria yagiriire that is urore maundu mothe makonainie na tĩri ucio mbere ya turihite ona ndururu kuma hau ni tugukorwo na competent lawyers aria turikoragwo tukideal nao ati we wona warikia kuriha title yaku ĩ hau tantu tikwenda ku deal na kindu gitari na title real care na Kamau wa Njuguna utiganu wao na kambuni ringi ciothe niki kigituma Njuguna wa Ng'ang'a aume haha oke kwanyu atigane na andu acio angĩ othe gwitũ kiria kingituma Njuguna wa Ng'ang'a oke ni wihokeku ni tukumahe andu ũmĩrĩru ati turi andu ehokeku andu tungiruta wira mutheru andu tungiruta wira na mwerekera mwega maundu mangi ungienda ukorwo ukirora thini wa kambuni yaku ni njui na kioneki o tiga horo igi Uikaro haria muri thaici tikuga ati niho mukinyanirie ni maundu mariku me thini wa gikabu ya kambuni ino na mari ungienda mwingi ukorwo ukimenya he maundu maingi tondu tariu ni besides gukorwo tiga gukorwo tugiciria gwaka manyumba ni tukoretwo tugietha migunda iria ya raithi iria affordable tungihota kuhe andu a piece of land gicunjĩ kia mugunda kiria ungihota kuriha na between mwaka mieri 6 na mwaka umwe urihaga tubeca tunini kana undu uria wothe we ungigwa niguo ungiganira gwika ati na ndeka ya muthia ndenda ukorwo ukirora kamera iria kuri mwirori wa Kameme TV umutare kumania na ngoro yaku kiyo ngenda kumwira na makiria ona ngenda gucemania naye umwire ni kumungicemania mwirori uri wa Kameme ni no njuge ungienda kugura tĩri ungienda kugura nyumba ni wega wambe ukorwo na budget yaku iria winayo ukamirumirira ni wega ucoke ugatuiria na ugatuiria kinyi kiria uragura kana ni kiama mundu ni athiaga ona itura ukathi ukoria mundu uri ungi ukoria kana ni oitĩri ni wao
ugathii ukoya maratathi maria ukuneo ugatwara gwa thirikari ukarorerwo na ukahakikisha kiria uragura nima ni kiama kuma kwi majirani na kuma gwa ofisi-ini cia thirikari. Na niĩ mwĩrori wa Kameme TV ũcio agetwo Kamau wa Njuguna wa Real Care, na niĩ ngetwo Njuguna wa Ng'ang'a, no kĩrĩa gĩtũnyitithanĩtie nĩ atĩ ithuothe tũrĩ a Kameme na kĩnene tũrĩ a Ngai. Thiĩ na mbere kwĩrorera mũtambo wa Kameme TV makĩria tabarĩra ya ng'ũndũ na ikoro ndũkenyenye mĩtambo ndũgathiĩ haraihu.